Ngatho muno mwiroreri wa Kiheo TV ni kunyitanira hamwe na ithuĩ hwainĩ wa umuthi ngeithi nyingĩ na gukwamukira gukunyita ugeni na mwoko meri thiini wa mutamburuko na nigetha tukorwo tugikumenyithia maria matinda makihandika guku bururi-ini. Nie njitagwo Wangari wa Kimani, mutwathiriri na njira ciiko etagwo Naomi wa Mathu. Na tukiambiriria ni ati mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni amukirite mabaruthi 9 guku bururi-ini mihang'o iria yatabanirio thingira-ini wa irigi muciĩ-ini munene wa Nairobi. Mabaruthi aya aria ni kuma Slavok, Canada, Sweden, Israel, Congo makiruta ndumiriri yao kuri mutongoria wa bururi ni meranĩire gutigirira ati ngwatanĩro ya mabũrũri na bũrũri wa Kenya ni gukorwo ikiruma na kunyita itemi honge-inĩ itiganĩte iria ni hamwe na wonjoria, mieke ya mawĩra, ngirigaca gatagati ka honge ingĩ nyingĩ. Tukiuma thingira-inĩ wa iregi tukwerekera kaunti-inĩ ya Narok na kuria thirikari nene na thirikari ya kaunti iyo ni matanyitwo kunyitanira na kuruguria uheani wa njanjo cia mahiũ cia kurigita na gutigirira mirimu ya foot and mouth ni yakorwo ikigitirwo kuringana na Tamalin Koech uria ni munini wa governor kaunti-inĩ iyo. Augite ati o mahiũ ni makoragwo makirirwo ciringi 50 niguo gukorwo makihuthia mihang'o iyo. Oho mihang'o ino ni kuoya ihinda ria mweri umwe tu. Oho augite ati ni megukorwo makikuruhania njanjo cia maigirira kaunti-inĩ ya njanjo kaunti-inĩ ya Narok. Thirikari ya kaunti ya Narok unyitanĩri-inĩ na ngwatanĩro ya National Government and National Agricultural Value Chain Development Program ni marugũrĩtie tabarĩra ya kuhe mahiũ njanjo ya kũcigitĩra kumana na mũrimũ wa foot and mouth. The government now seeks to extend subsidies to the livestock sector. The priority action under this program is to vaccinate our livestock in this county against notifiable disease, and specifically it will focus on foot and mouth disease, abbreviated as FMD. Munini wa gavana Tamalin Koech augite ati mubango ucio ukambiriria kuruta wira thutha wa arimi kumenyerio na kwandikwo rungu rwa mubango wa e-voucher. Oho ni gwithirie muingi ati dawa ciothe cia kugiririria murimu ikarutwo kuma Kenya Veterinary Vaccine Production Institute niguo gutigirira mahiũ ni mamukira urigiti wa gikiro kia iguru. This vaccination will take place after farmers have registered the animals in the e-voucher system and undergo a sensitization program. This program will be managed at the ward level through existing farmer cooperatives under NAFCDP. Each ward will have a committee comprising farmers representatives, chiefs, ward administrators and livestock extension officers. Thirikari ningĩ nĩ yongereire ũteithio nĩguo ĩnyihanyihie mũrigo harĩ arĩmi na ĩtigĩrĩre atĩ mũbango ũcio nĩ ũrahũthĩrwo na njĩra nene, na tabarĩra ĩyo nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ wa kenda rĩrĩa mĩbango ya meharĩrĩria matabarĩra ĩyo makũrĩkĩrĩrio. So we are targeting 1.1 million cows, and in case farmers have not been registered through that program, they will have that opportunity to be registered. Ngĩribotera Kiheo TV Getĩka Wambui Wang'ang'a.
Nĩ ngatho Wambui wa Ng'ang'a nĩ tondũ wa gũtuithĩranĩria riboti yo na njĩra ĩgwete, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kamĩtĩ ĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ icerete kaunti-inĩ ya Nyahururu, gũkũ andũ aingĩ magĩthiĩ na mbere na gũtetia minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ciĩgĩmainie na ũrigiti wa kandi ya SHA. Karia nĩ mathiĩte na mbere na kuga nĩ magĩte gũkorwo makĩamũkĩra motungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na gũkĩrĩ ũguo atongoria matiganĩte nĩ macerete mathibitarĩ-inĩ mwanya mwanya kũrora kana ũtungata ũyũ nĩ ũrakorwo ũkĩmakinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Irimũ wa Wanjirũ nĩ aratuithĩranĩria riboti ĩno makĩria. Kurumirira menyamariko ĩrĩa arwaru makoretwo makigerera kumana na wagi wa motungata makinyaniru thĩinĩ wa mũbango wa SHA, kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yambĩrĩirie mũriũngo thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩguo gũthũrima mĩhang'o ya ũheani wa motungata rungu rwa mũbango ũyũ. Matongoretio nĩ mĩrĩma ingĩ ũrĩa nĩ mũmbunge wa Mwea augĩte SHA nĩ ĩraruta wĩra makĩria thibitarĩ-inĩ ũyũ, akiuga gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa arwaru nĩ arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa SHA. I'm actually thoroughly impressed. This is one of the facilities in Laikipia where SHA is working and working so well. It's even working in their might. In fact, more than 70% of the patients that are seen or are attended to in this facility are SHA registered. Only a few that are not registered and they are working on it. Mĩrĩ maingĩ ahinyĩrĩria atĩ ona gũtuĩka mũbango ũyũ mwerũ nĩ ũkoretwo gũmirwo nĩ mathĩna kĩhĩri, thirikari nĩ ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gwetha kĩhonia kĩa mathĩna macio. Ongerera na kuga mũbango-inĩ ũyũ nĩ gũgũkorwo na ũgarũrũku mũnene. For every scheme we have teething problems, and SHA scheme is no different from other schemes, other insurance schemes. So we have a few challenges, just a few which we are going to work on. And this is quite good because we introduced SHA just the other day and the challenges are not as many as schemes go through. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Thamburu Pauline Nguris arauga thibitarĩ nyingĩ itirakorwo ikĩamũkĩra kĩgĩna kĩao kuma mũbango-inĩ ũyũ wa SHA ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. O augĩte thĩna ũrĩa ũgũmĩire thibitarĩ wa Nyahururu nĩ wagi wa ndawa, akiuga nĩ ũhoro ũgũkorwo ũkĩrorwo nĩguo arwaru matigatangĩke. One is the delayed payment to the facilities, and you know, if the facility do not receive money at the right time, that will affect their running in terms of buying the drugs, in terms of paying the staffs. So that has been a challenge, but we are happy we found that this facility has received a substantial amount from SHA. Like since it started up to today, they received like close to 176 million. That is a good amount, around 74%. So we still have 26% pending, and that's what we are going to follow up. Handũ-inĩ ha Kĩo TV, njĩtagwo Irimũ wa Wanjirũ. Nĩ ngatho wa Irimũ wa Wanjirũ nĩ tondũ wa riboti ĩyo njithĩranu, na tũrĩ o ciĩgiĩ SHA nĩ atĩ mũmbunge wa Laikipia Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ orĩtie Akenya kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA na nĩguo gũkorwo makĩamũkĩra ũrigiti ũtarĩ na marĩhi. Akĩaria arĩ Matunguni kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, Kĩũnjũrĩ augĩte atĩ thirikari yugĩte nĩ kũrora kerĩ mũbango ũyũ na kũrĩha mwaka ũmwe, na kũrĩa maugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩrĩhĩra Akenya mirioni 1.5 arĩa matarĩ na ũhoti nĩguo gũkorwo ĩkĩmahotithia kwamũkĩra ũtungata ũyũ. Na watu wananielezea SHA shida yao ni moja. Yule mtu ambaye analipishwa mwaka mzima na yeye ni mkulima mdogo na anaitishwa alipe 6,000 ama 7,000 mwaka mzima, hawezani na hiyo maneno. Na kwa hivyo watu wanaomba kwamba hata kama SHA inalipishwa, na tunashukuru serikali kwanza, manake wameondoa mwaka moja, wamesema tuwe tukilipa miezi 4. Sijui kama mko na hiyo taarifa. Hamuna hiyo taarifa? Saa hii SHA hatulipi mwaka moja. SHA unalipa miezi 4. Miezi gapi? Lakini bado watu wanalia. Wanauliza rais, angalau irudishwe mwezi moja ama miezi 2. Si ndio hiyo mnasema? Lakini tupongeze serikali kidogo
kwa sababu tumeteremsha kutoka mwaka moja mpaka miezi ngapi? Kwa hivyo saa hii miezi 4 inatakikana. Namba 2, SHA kujiandikisha ni bure. Kwanza kujiandikisha. Na tena kuna 1.5 million ambaye hawatalipa SHA, serikali italipia. Maneno ya masomo, na msikiza vizuri. Maneno ya masomo, tumeondoa maneno ya band 1, band 2, band 3, band 4, band 5. Tumesema watu wa apply vile walikuwa na apply. Na tumesema karo ya university ni kutoka 5,000 na yule analipa bei kubwa sana ni 75,000. Wale wengi watalipa 20, 25, 28, hiyo ndio pesa ya university. Na hiyo tayari wale wameenda university wameanza kupongeza serikali kwa hiyo maneno. Kwa hivyo tunajua ile shida kubwa ambayo tulikuwa naye ni ya university, lakini ile bado tunabaki naye ni ya SHA. Jameni, serikali inaomba in the next 3-4 months tuone vile tunaendelea na tuendelea kusikiza. Na tugithie na mbere ni ati mutari wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ciĩgiĩ atumia Harriet Shigai ni oritie sekta cia mwanya kugia na unyitanĩri na kurwa na bara cia kimucie kuona ati ni ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria na gutuĩka muhinga munene. Akiaria mucemanio-inĩ umwe na atongoria anene mukawa-inĩ umwe gũkũ muciĩ munene wa Nairobi, Shigai augĩte bata kurora ndeto ĩno na kwendekithia guthondekwo kwa unyitanĩri na nĩguo atumia mahote gukorwo makĩyumĩria orondumwe na kweyaria na kwirutira mawira mao na thayo. Oho augite ati hari bata guthura atongoria atumia hatari na muthutukanio oro wothe. The question of gender-based violence, we know this is not just about the person that is being inflicted. It weakens families, it scars generations. And now we are having a situation where the family unit is under serious affliction. Yes? I was just looking at the statistics in terms of women-headed households, in terms of the level of violence against the girl and the woman, and even the boy child today. So what do we do in terms of just looking at this space of relations, of safe space? You know, one of the most striking things during COVID was when by September 2020, it became apparent that more than 300,000 girl children had fallen pregnant in the home space, supposedly the secure space. These are the things that we have to look to. So who is looking out for those children today? What is the meaning of that in the next 10, 20 years? How are we intervening to restore that stolen childhood? What's going on here? And what is going to be the implication of this in terms of us as a nation? And that was in the beginning, in September, and that was part of the reason why we opened our schools quite early, because we figured out that the girls were safer at school than at home. These are the things that we are going to have to deal with. Our task is to build systems that safeguard women's rights and deliver results on scale. Since 2022, we have moved from making promises to driving tangible impact through interventions across the country. We have touched widows, and the reason as to why we picked widows and orphans in our office as a CSR component, it's because no one was doing it. It was a neglected group amongst the vulnerable groups. And when you look at the society at large, if you leave one segment of the society out, there's nothing we are solving. Na riboti yo igutuwe mweke wa kwamba gukorwo tugiikiria ndagika nini ndugathi haraya tukorwo tugicokereria thiini wa ikereka ritu ria keri. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Mwangaza wa Neno FM
ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagira umemerekia muthuranire o muthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano. Tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa Gĩthima rũcinĩ. Thaa 4 nginya thaa 8 kanyitanĩra na Wanjiko wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto thĩinĩ wa tabarĩra ya Riũa rĩa Wega. Thaa 8 nginya thaa 10 kanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW mugatereva na kinyagia thaa 2 cia utuku. Nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia utuku ukanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa Kĩgoco. Ukitaka mali safi kuja Kemuma, CCTV utapata Kemuma, mulika mwizi, electric fence utapata Kemuma, automatic gate utapata Kemuma, fire system, alarm system, fingerprint, automatic gate, mali safi, kila kitu ya security ni Kemuma. Tumetambulika Kenya nzima Kemuma. Twende nalo Kemuma, njoo na mi twende Kemuma. Vitu ni fresh, mali yote fresh, hapana deal na mtumba, kila kitu ni fresh. Ukitaka mali safi njoo na mi twende Kemuma Engineering System. Wa security tuko fiti, hatuna competition, wanajua tuko fiti. Suka Kemuma Engineering Systems. We mind your security. I love you, Lord. Tomugate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Ĩndĩ kiugo kiumĩte kanua-inĩ ka Jehova nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Alikuwa na uwezo wa kuzuia kubeba msalaba. Ndio. Alikuwa na uwezo wa kukataa kubeba msalaba. Lakini akakubali kubeba msalaba kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Baba. Oh, hallelujah. O muthenya wa Friday thaa 3 cia rũcinĩ nyitanagĩra na ndungata cia Ngai kuma kanitha wa Jesus Wina Ministry tabarĩra-inĩ ya Neno la Uzima. Alikuwa na uwezo wa kukataa hata kukufa. Alikuwa na uwezo wa kukataa kusulubiwa, lakini akakubali. Ndio jina la Baba liweze kutukuzwa. Haleluya. Ugatarwo na maandĩko, ukahoerwo na ukaheo mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Neno la Uzima nĩtũgie karĩko of God. I love your voice. You have led me through the fire. Ino ni station ya Kiheo TV,
kihumo kia witikiriku. Nĩ ngatho nĩ twacokereria mwĩroreri ikereka-inĩ rĩa kerĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia twacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania hamwe na ithuĩ na itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia sekta ya gĩthomo bũrũri-inĩ. Thukuru wa airĩtu wa Kĩrĩgara nĩ wamũkĩrĩte mabati ma gwaka horo kuma kũrĩ thirikari ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Mabati Rolling Mills. Horo ĩyo ĩgũkũrĩrĩ kũguni kũrĩ makĩria ma arutwo 2,000 arĩa marĩ thukuru-inĩ ũcio, na kũrĩa horo ĩyo yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu na njĩra ya kũhotithia arutwo gũtabania maũndũ mwanya mwanya ta mĩcemanio, oro ũndũ ũmwe na igeranio na mangĩ maingĩ. Thukuru ũcio ũrarĩ na ũkunderu wa kũrĩa mangĩkorwo magĩtabanĩria mĩcemanio. Kwa hivyo hii project sio Safale Marine Foundation peke yake. Kuna serikali, Ministry of Education has made wamechangia. Najua Parents Teachers Association pia wamechangia. Kuna marafiki wengine wametoka maeneo mbalimbali, sana sana wale wako hapa karibu pia wamechangia. Kwa hivyo sisi usaidizi tumeleta katika hii project ni roofing. Yeah. Vile mmeona hiyo roofing ni roofing ile iko na design unique, sababu wasichana wale wanasoma hapa tunajua watasoma watoke hapa kwa shule ili baadaye warudi wasaidie community. Prior to this construction of the multipurpose hall, our girls had no room where they could fit. We had a dining hall that was a Mabati structure, an old Mabati structure that was also very small to accommodate all the girls. We have a population of 800 girls. Last year we had 1,200 girls, so they could not fit in the hall. So the coming of Mabati Rolling Mills was such a blessing to us because we wanted to do a building that will accommodate the girls now and the future growth of the school. We went out looking for partners, and fortunately enough, a friend of this school, Bwana Kinoti, helped us to link up with MRM, and MRM accepted to help us out. And we are very happy that finally Kĩrĩgara Girls has a roof over the multipurpose hall. We have partnered and we have sponsored them by giving them a roof. The roof that was given was max cover in 28 gauge, just to match the area that is in Kobo in terms of from a sustainability perspective and from a quality aspect. MRM as a brand stands for quality and we believe in partnerships. Kwa sababu ile mahali pa kukulia kama dining ilikuwa ndogo na haingewatosha wakulia ndani, walikuwa wanakula in shifts. Yaani wale wanakuja hii alafu wengine wanaenda wanarudi, na ilikuwa ni shida. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ commission ya bunge ĩrĩa ĩrarũmbũyania na meciria ma ngobio AI ĩna mũbango wa kwagĩrithia sekta ĩyo makĩria na nĩguo gũkuruhania mũingĩ. Akĩaria arĩ Mombatha, mũrũgamĩrĩri wa commission ĩyo Harrison Owino hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩyo augĩte atĩ nĩ mahĩmbĩrĩtie mũbango ũcio wa AI na nĩguo gũkinyĩra andũ aingĩ ona makĩria. Through parliamentary debate is where we come up with legislations and policies that support the climate change and also sustainable economic growth. Out of those policies, we can be able to influence the agricultural activities, and which is the backbone of our economy. And therefore, that is key for us in this particular aspect. The second aspect of our exhibition this year is around media table, where we have invited members of the Agriculture Committee, members of Broadcasting Committee, and members of the Commission. They'll be able to discuss matters that relate to the theme of this year's International SK Show. And that makes a great difference. Other areas that we are going to exhibit include the history of Parliament,
how Parliament has involved up to date. In 1907, we had only 7 members. Right now, we have 349 members of the National Assembly and 67 members. How many legislation have we come up with? And those legislation, how do they relate to the theme that we have today? And what are the current legislation that are before the National Assembly and that which are on the Senate? And how does it affect the climate change and agricultural production, and of course the sustainability of our economy? That is why we are here, and we are here to participate. We are here to invite the Kenyans to come and be able to join us in this exhibition and experience the kind of services that we offer as Parliamentary Service Commission. The reason why we have come down here, we want to limit a student coming to Nairobi to see what is happening in Parliament. Once they'll come here, they'll get that experience. In other counties, we plan to go to showcase in various shows that are going to happen in other counties. Na riboti yo nio igukorwo igituithiraniria thiini wa mutamburuko wa kiheo kabiru thaa imwe ni tondu wa maya na mangi maingi nyitanira hamwe na ithui cianda wega thaa 3 nigetha tukumenyithie o ta uria meguthii na mbere na gutukinyira guku gwa Kiheo TV. Tugacokia ngatho ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithui oro ndumu na gutwihokera mathaa maku hamwe na aria othe makorwo manyitirire mwaro. Ni njitagwo Wangari wa Kimani na akimutothiriri na njira ciiko etagwo Naomi wa Mathu. Ngakwendithiria wiroreri mwega wa tabarĩra citu iria irathie na mbere we mundu wa bata.